Stesheni ya Inooro TV. Maya ni mamwe mamaria tukuharĩrĩirie Inooro Thaa Ithatu. President Uhuru wa Kenyatta ni amurite kamiti ya guthuthuria jaji wa igoti inene Said Juma Shitembwe. Munini wa president na mbuto ya Kenya Kwanza kumatha kura Nyandarua. Mathakaro wa gutongoria kampeni cia Raila Odinga Tharaka-Nithi. Minister Magoha gutigirira aruto ria mararekirie kirathi gya kanana ni maigira secondary. Ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungekorwo wirorire ino ni session ya Inooro TV cia nditawe Thaa Ithatu magama ukumenyithia maria tukuhariririe Twacokeria ngatho muno ni undu wa gucagura session ya Inooro TV ni tutagwo Jabi wa Njau mutorito na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia Igeto Ken wa President Uhuru wa Kenyatta ni arugamitie wira mucithania wa igoti inene Said Shitembwe na kuba kamiti thuranire ya guthuthuria mitugo na migendere iria aracukirwo. Itwarerere kinyaneirio thutha wa commission ya ruhonge rwa magoti gwike ihoya ria kwenda Shitembwe athuthurio thutha wake kuoneka atari na wihokeku utuithania wa mashira. Julius Karaithi wa munene ni waratuhingura ikunjo gikigito kia mohoro na ripoti iyo. Thiko 14 thutha wa President Uhuru Kenyatta kwamukira ihoya kuma kuri commission ya ruhonge rwa magoti rukienda athane guthuthuria kwa migendere ya mucirithania wa igoti nene Said Shitembwe. Riu President ni athanite Shitembwe arugamio wira orio uthuthuria wigie maria acukeirwo gitwarithio na mbere. Ito-ini ria ricabithitio ngatheti-ini ya bururi, President atacukĩtie ikinya ria kuba kamiti thuranire ire guthuthuria migendere ya Shitembwe na muthia-ini wa uhoro maumirira ma kamiti ino nimo makauga kana Shitembwe ni afatie kubutwo kana acokio wira na ihinda-ini ria uthuthuria wake afatie kwamukira nuthu ya mushara wake nginyagia riria uthuthuria ukainikirira. Kamiti ino iratongorio ni mucirithania Mobi Ngugi ari muikariri giti na iri na amemba atandatu aria nio Dr. Fred Ojiambo, mucirithania Abida Ali Aroni, mucirithania Nzioki wa Makau, Joseph Ochieng Oduol, Retired General Jackson W Ndungu na Dr. Lydia Nzomo. Kamiti-ini ino wakiri munene Kirago Kimani agukorari na ateithĩrĩria Joseph Gitonga Riongo na Edward Omoti Nyang'au nao Jasper M Bioki na Sara Nyamo mari andiki. Mathina majiririe kurumira Shitembwe rĩrĩa ũrĩa wari governor wa Nairobi Mike Sonko amuhandire cira wa ungumania ũrĩa warigicĩirie kĩhĩngĩca gĩake kweherio wabici, angĩ makimuhandira macira ma kwagarara mĩtaratara ya igoti na njĩra ya kwaranĩria na acirithio gĩthiri kwamũkĩra mahaki gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa matumire oneke kwaga wĩhokeku kũnyitirĩra wabici ya muingi. Aria mamuhandire macira makwa kuiganira nake ni hamwe na ũrĩa wari governor wa Nairobi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Geige na David Lebo Ole Kilusu, aria oho mamukuruhanire na thitango cia gũkungĩria wara macira ma mĩgũnda maria atuithanagia. Kũngĩtuĩka mucirithania ũyũ ni akũigua hatĩkĩtwo ni itua rĩa muthia rĩrĩa rĩkaheanwo no acokie cira riko igoti-inĩ itũgĩru kũng'ethanĩra na itua rĩrĩ mũira thikũ 10 inĩkĩrĩre thutha wa itua rĩa muthia kũrekererio. Girifotera Inooro TV. Jitago Julius Karaithi wa munene. Munini wa President William Ruto augite ati thirikari yake nigekirira urimi wa maciaro ma migunda o hamwe na iria irimagwo county-ini ya Nyandarua na thondeke barabara cia county iyo nigetha murimi ahote gutwara maciaro ma urimi wake thoko-ini na agĩe na umithio wa thithino yake. Akihurira DFM mwana wa Olkarau miharati na magumu county-ini ya Nyandarua. Ruto munini wake Rigathi Gachagua na atongoria angĩ ngwatanĩro-ini ya Kenya Kwanza maugite ati ang'etheri ao a ngwatanĩro ya Azimio ni
nĩ matete mwerekera na ngwatanĩro ĩyo nĩ gũthamwo kana nĩ gũthamwo ĩrathamwo makiuga rĩu ona President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndahũrĩra Raila Amolo Odinga ndebe. Arun Njoroge wa Maina ena riboti ĩno. Kuma muthenya wa kiumia nĩ rĩrarĩ Rigathi Gachagua gũtuĩka munini wa President William Ruto akoretwo akiuha aikia a kura gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri aramithi akĩhungura Ol Kalou, Mĩharatĩ, Kĩbeberi na Magumu Kĩnangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa gũtabania mĩcemanio na atongoria a honge itiganĩte cia wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru taũni-inĩ ya Naikuru. Wapi watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up. Ruto akihungura Nyandarua na ndũmĩrĩri ya kũriũkia ũrĩmi ũrĩa nĩ mũnyiginyigi wa wonjoria wa Nyandarua. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuweze kuhakikisha kwamba mapato ya kwa kulima inaongezeka. Kama ni mapato ya viazi iongezeke, kama ni mapato ya mboga iongezeke, kama ni maziwa tusaidiane ndio muwe na mbegu ya sawasawa, mupate maziwa ya kutosha. Tuko na milk coolers 30 ya watu wa hapa Nyandarua kwa sababu tunawatambua kama wakulima wa ng'ombe ya maziwa. Augĩte nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi gũkinyia iria na maciaro ma mĩgũnda thoko-inĩ nĩ agekĩrĩra gwaka barabara. Mimi natangaza nikiwa Ol Kalou, kabla ya Disemba mwaka huu mbolea tutakuwa tumeteremusha mpaka shilingi 2,500 ndio tusaidie wakulima wazalishe chakula, tuondoe njaa na kila mkulima aweke pesa kwa mfuko. Nimafanya vita leo tutikomotiga thutha. Jabeno rajeria terere. Dogorie maundu mothe mako ule moikia pia muhuko. Nimoka tukere maundu ma waru hau. Nimoka tukere maundu ma farafara. Hapa munataka tuwajengee ile cold room ya mambo ya viazi, cold room ya mambo ya mboga. Ruto akiuga ari na mwĩhoko na munini wake mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ũrĩa ũhungurĩte matũra marĩ na Ruto rita rĩa mbere kuma atuĩka munini wa Ruto. Ruto akiuga atĩ marĩ hamwe nĩ makariũkia wonjoria wa bũrũri. Andũ a Mĩharatĩ nĩ mũrakenire kũigua njamba ĩno nĩ yatũhe gĩtĩ kĩa deputy president gũkũ gwitũ kĩa nyũmba itũ nĩgetha thirikari yake kĩa nyũmba itũ nĩgetha thirikari yake tũkoragwo hau thĩinĩ tũrage maũndũ manyu matikanahĩngĩcane. Nĩ mwetĩkia thirikari ĩno nĩ itũ. Atongoria a Kenya Kwanza marauga atĩ ngwatanĩro ya ang'etheri yao ya Azimio nĩ kũharagana ĩraharagana, makiuga no gũthamwo ĩrathamwo. Mumeona yule mkombea mwenza wake amefika Kirinyaga anaonyeshwa wheelbarrow, ameenda Nyeri anaonyeshwa wheelbarrow kwa sababu wananchi wameamua. Hata Kalonzo mambo yake inaonekana kwamba iko Kenya Kwanza. Ndio vijana mpate kazi, mama mpate pesa kwa mfuko, wazee tupate barabara. Hata mwenyekiti wa Azimio, si mnajua mwenyekiti wa Azimio ni nani? Uhuru, si ndio? Hata yeye ameanza kuonyesha dalili ya kutaka kuhama huko. Nĩ kiumia kĩrĩa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ gĩa kũhungura tuco tuothe twa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũmenyithania mũtirithia wa Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ũrĩa nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ wa Mathira Rigathi Gachagua kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza. Jumaa ĩno ngwatanĩro ĩno ĩgĩtanywo kũhungura kaunti-inĩ ya Embu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Magumu Kĩnangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa Raila Amolo Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karua orĩtie gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtigetĩkĩre ũritũ wa kura aciakio wahoranio nĩ mĩthingi ya irathĩro na ithũĩro rĩa Kirinyaga. Akimatha kura kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Embu, Karua augĩte atĩ mangĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩnene akahũthĩra gĩturwa gĩake gũthiminda ũrũmwe wa kĩrĩma na gũtigĩrĩra keki ya ũtonga wa bũrũri ĩkagaĩrwo irathĩro na ithũĩro rĩa bũrũri ciamũkĩra igai rĩrĩa ciagĩrĩire. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria.
Atongoria kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu iria ciumbite gitaru kia irathiro ria kirima gia Kirinyaga iria cituranĩirwo hamwe cie ũritũ wa kura milioni 1 mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene maraugĩte maya gũcituĩra matua mũgarũ na ma Kirinyaga ya ithũĩro tondu wa kuona ta gĩtarũ kĩao gĩthutũkanagio thirikari yathondekwo ũndũ ũrĩa Martha Karũa aroiga ndwagĩrĩire kũhanĩka. Usiambiwe sana maneno ya East na West ya Mount Kenya. Kule kwetu Kirinyaga watu wengi wako na ukoo na watu wa Tharaka Nithi, wako na ukoo na watu wa Meru, hata Kikuyu yetu iko na lugha yenu. Kwa hivyo tuko pamoja, ukiniona hapo ujue umesimamiwa. Na sisi watu wote wa mlima tumesema we are only in the safe hands za baba na mama. Nani anaamini hivyo? Nione kwa mikono. Pahali mama yuko maneno itakuwa sawa, si ndio? Barabara zetu zitaangaliwa. Kwa hivyo kama wewe una nia ya kuwa kwa serikali, usije ukakaa nje ya serikali ya Azimio. Nje ya serikali ya Azimio hapo ni upinzani, na sisi watu wa Mlima Kenya hatuelewi siasa za upinzani. Agitongoria mugithi wa kumathira mwaho wa Azimio la umoja kura kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Embu, Karũa augĩte atĩ mũtugo ũrĩa ũingĩrĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa andũ kuganĩrĩria nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ĩtaratwarana ya ũteti ũroima gĩtarũ gĩtĩĩtwo nĩ bũrũri mũgima mweke wa gũthura atongoria a meciria na mĩbango ya ũkũria. Mimi najua tuko na njaa na hakuna pesa, lakini hata kama wewe ni mnyonge usikombolewe na shilingi 100 kuja kufanya kazi ya utoto. Mwambie mwenye kukutuma aje apokonye hii microphone kutoka kwangu au atume mtoto yake. Karũa anyitĩrĩire atĩ Akenya matiagĩrĩire kũriganĩrwo thutha wa gĩthurano mũtũrĩre no ũgathiĩ na mbere ahotwo maikaranie na ahotani. Tunataka wale tutashinda waishi kwa heshima baada ya kushindwa, na wale tutashinda tukalie viti kwa heshima. Mambo ya duru, mambo ya kurukaruka, hiyo tuache. Tunataka tuchague ile serikali tutafikia, sio ile tutakuwa tukitumbana tukienda huko tukose kufikia. Marĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ Professor Kindiki Kithure ũrĩa ũrendaga gĩturwa kĩa mũtirithia wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto no kĩrathukĩrwo Rigathĩ wa Gachagua. Atongoria a Azimio la umoja irathĩro rĩa Kirinyaga merĩte aikari a Meru, Tharaka Nithi na Embu mehande na tigiti wa Raila na Karũa nĩguo magathukĩrwo iturwa na mĩeke ĩna kĩene thirikari-inĩ. Kijana yenu amechukuliwa, MP wanamtaka akuwe running mate, huyo mnataya majina hapa anamtupa nje. Anatumpa yeye chini ya mbasi. Alafu watu wanasema yeye hapa. Tumekataa hiyo. Watu wa Tharaka tumesema tuwa Azimio, tuwa loi. Kwa sababu hiyo kiti ya deputy president ingekuja hapa, Mutigania angefaindika, Mutharaka angefaindika, Muchogoria angefaindika, Mwegembe angefaindika. Ndenda muona neria tore marimanti kamera hii ya kitaifa sione totikwenda Rigathĩ Gachagua ndio gotore kama na mwana wetu Kithure Kindiki tuonere William Ruto tuona Kindiki akiarĩria amwe a andũ arĩa marang'ethanĩra na mĩto ya Raila Odinga kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Embu, Martha Karũa anyitĩrĩire atĩ thikũ ta 80 iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ njiganu kũmaiguithia makorwo macenjetie matua mao. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũgakinyanĩra nĩ kĩũria kĩrĩa gĩkona macokio moimĩrĩra ma gĩthurano manĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩguo kũbangwo mĩcemanio gatagatĩ ga Kenha, NMS na aigithia a rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ barabara-inĩ ya Waiyaki nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya thitĩnji ĩrĩa yumĩrĩtie mwena wa Westlands. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ komanda wa traffic ya kaunti ya Nairobi, ũrĩa ũĩkaine ta Joshua Omukata, thutha wa matereba na makanga arĩa makuagĩra barabara-inĩ ĩyo kũgoma makĩerekithia makĩrwo thitĩnji mwena wa Western. Njega Wambui nĩwe na riboti ĩno.
mathaini ma kiroko muthenya wa kana ni muhatikano wa ngari Westlands Nairobi kumana na mugomo wa aigithia ruhonge-ini rwa kui wa muingi aria makuagira Wayakiwe. Borithi niyo mahoreretie maundu makihuthira ndogo ya guita maithori niguo guthararia na kuhoreria matereba na makaga aria maihuritwo ni matukoya. Kwaga gwakwo gwa stage cia gukuira na kuiga athii kuria barabara wigereire nimo maundu maria matumite mihango yokui irugame kwa ihinda ria ithaa rimwe. Thina uyu wakiririe Westlands amu haria thiteji ya kuigana kuo ya athii yari niho hakitwo riingiriro ria barabara njeru ya kugera iguru ya Nairobi Expressway. Ha mahigite kuma hala ginyo hala kianda gutire handu ginya mundu agigira stage uguo mundu arathiruka na bara nigetha ukigira ha uigire stage na stage ukora ina andu millions ara masukagira na mwimagira ho uthokera ore ngari citu ri umire Githumo ri umire ku no ginya ita Westlands ikuruga ku kuma Gikuyu ginya town hatire handu na hamwe tutegeirwo stage na hatire handu na hamwe twekereirwo barabara ya kando hatire handu ginya hena footbridge meaning that wa Kenya aria marahuthira barabara eno ya Wayakiwe ni marathie na mbere na gutuma maica mao makorwo me hatari-ini. Haha niho ceceni ya gukuira kana kuiga athii aria mahuthagira barabara ya Wayakiwe irari no thutha wa gwakwo kwa Expressway riu kiingiriro kia ngari irahuthira barabara eno niho kiri na gutire ngari irakuwa kana kuiga athii tondu kwina maabitha a borithi aria maigitwo haha kugiriririo undu ucio gukorwo kihanika na riu aria othe makoragwo makiruta wira ruhonge-ini ruru marenda kihonia gia marigaga athii ku. Thutha wa kuhingurwo kwa barabara eno njeru gutire ngari cia ukui wa muingi ikoretwo igitikirio gukuira haria stage iyo irari makiuga murigo ucio uigireirwo athii. Turoto twakwitu Siromo na mundu ni wa Westlands ne guthi Siromo kweli twathiite ginya benchmarking China nigetha wiro kaota kuruteka wa BRT na iria ingi no guti undu wacenjirie thirikari yaingirire kiambiria gwaka mabarabara itaramenya atiriri ona ithuĩ ni turenda gutuika accommodated hari biacara ya matatu. Kiria turona ni harassment ya thigari tondu angikorwo gutire na stage ri ngari twira ya customer anywhere. Thutha wa mathaa matandatu ma thigithigi ino ndugamano ino ininitwo ni komanda wa traffic Nairobi Joshua Omukata uria ugite miario ya gwetha kihonia ni yambikitwo na hatutaki na hatutakubali gari kusimama katika barabara hapa kusuia gari kwenda wapi katika expressway. Mambo yote tutaweza kuyasuluhisha. I'm urging all to be patient. Let's get back to the table with all players concerned. Mbere ya hogeri rugamirire waki wa Nairobi Expressway na Wayakiwe maheanite mwerekera wa haria stage gukorwo stage ya kuhuthika kwa ihinda ni thondeketwo mwena wa Westlands. Gerifotera Inooro TV zago jenga waboi. Na nikwageire na wongerereku wa airetu na atumia aria meikagio gwati-ini makiruta nda ni undu wa kwaga motungata ma ugima wa mwiri wa uciari hindi ya king'uki kia murimu wa COVID-19. O ne kuringana na riboti iria rekereirio ni ikundi tiganete iria cirumbuanagia na ugima wa mwiri wa uciari uthuthuri uria wekirwo mabũrũri-inĩ matano ma gĩtarũ kia Africa. Kuringana na uthuthuria uria wekirwo gatagati ka mweri wa mbere na mweri wa gatatu mwaka wa 2021 ni ikundi itiganite iria irumbuanagia na ugima wa mwiri wa uciari kuri airetu na atumia. King'uki kia murimu wa COVID-19 giatigire gikundi giki kia andu hatikaini ni undu wa kwaga motungata maya. Curfew, thibitari kuhingwo, thogora wa iguru wa motungata hamwe na thibitari gukorwo iria ihiriirie ni imwe ya mihinga iria atumia na airetu macamanirie nayo iria yacungiriirie gwikora hatikaini ya kwaga motungata ma ugima wa mwiri wa uciari. We have social distancing, so ukienda hospitali unakuta watu wachache tu ndio wanahurusiwa. Sasa ukienda saa zingine unaenda unakuta sasa unakaa muda mrefu ama saa zingine upati hiyo huduma ambayo ulikuwa unataka. We have seen a slight increase on the number of people seeking abortion services and post-abortion care across the 5 African countries. Why? Because
If there is no contraception, people will have unwanted pregnancies and they want to deal with those unwanted pregnancies. Bũrũri-inĩ wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 20% marĩ na ũritũ wa kwamũkĩra ndawa cia kũbanga ũciari, gĩcunjĩ gĩa 18 nao makĩgĩa na ũritũ wa kwamũkĩra motungata ma kũruta nda, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 5 marĩ na kĩhĩngĩca makĩenda kwamũkĩra motungata thutha wa kũruta nda. Abortion as one of the reproductive healthcare services is limited in this country under the Constitution. That while the Constitution acknowledges that abortion is a reproductive healthcare, the Constitution only allows a limited number of healthcare professionals that it calls trained health professionals. These are nurses, midwives, and clinical officers, and only to avail abortion care services in emergency situations. Gĩcunjĩ gĩa 10 makĩritoherwo magetha motungata ma atumia arĩa magĩte ciana, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 17 makĩgĩa ũritũ wa gwetha ndawa cia HIV. And tena walikuwa wamesema stay at home, mukae nyumbani. So when you go to the health facility you find there's also the healthcare providers hatusemi walifanya vibaya, but they were trying to implement what the government had said. So you find that telling you, what are you doing here? Are you sick? Because the sexual reproductive health haikuwa kwa ile essential services that people should go and seek. Mamwe ma mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ thirikari ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 matũmire motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari kũrĩ airĩtu na atumia ũhũthio, ũndũ ũrĩa watwarĩrĩire amwe gwĩkora makĩoha nda matabangĩire. Gũkĩrĩ ũguo, ataramu mendekithĩtie hamwe na mangĩ thirikari ikeharĩrĩria tene nĩguo ona rĩrĩa kũrĩ na ũgwati ta wa COVID-19 ũheani wa motungata o mothe ndũgathingithio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũkũmba kũhũmũka. Tũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.